Mũini wa nyĩmbo cia motaro ũgwĩtwo John DiMathew harĩ rwĩmbo ainire rwĩgiĩ mbunge na akĩũria hihi ambunge mũrĩkoragwo mũkĩarĩrĩria mbunge ndeto ihana atĩa, nĩ mabarabara makorwo magĩakwo kana nĩ mathibitarĩ makorwo magĩthondekwo kana no nda cianyu mũrĩkoragwo mũkĩhang'ĩra. Rũu nĩ rwĩmbo John DiMathew akorirwo akĩina na ndeto ĩyo nĩ yonekete kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ĩthiĩte na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Ũkĩririkana wega mũmbunge wa kũrĩa Kibwezi ũgwĩtwo Mũtuse nĩwe ũrakorirwo agĩtengemania ndereti ya kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. No kĩũria kĩnene mũno, hihi ndereti ĩno ĩrarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mũtuse? Aca, ndereti ĩno ndĩrarĩ ya Mũtuse, ĩrarĩ ya mũmbunge ũmwe gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ĩndĩ ndanakorwo akĩenda gũkorwo akĩonekana tarĩ we wakorwo akĩmĩneana, ĩndĩ ĩranengererio mwaro kũrĩ mũndũ ũngĩ, kũrĩ mũmbunge ũngĩ ũrĩa ũtaumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ambunge kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya makoretwo makĩrumia mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kĩũteti, hĩndĩ ĩno arakorwo akiuga kĩrĩma kĩnyitane, hĩndĩ ĩno arakorwo akĩrũa na mbara ĩgiĩ ũkoraga kahũa-inĩ, ũkora thĩinĩ wa macani na makĩrĩma mũno ũnyui wa njohi cia ndũgũgio iria akoretwo akĩhũrana nacio. No hihi atongoria amwe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya ona nĩ marathomete maũndũ marĩa 11 marĩa marakoretwo marĩ kuo, na makĩria ma mũno nĩ marĩa manyitĩte na njĩra ĩgwete. Thĩinĩ wa mwaka wa 2022 gavana wa hau gabere wa gĩcigo kĩa kana wa kaũntĩ ya Naikuru Mheshimiwa Lee Kinyanjui nĩ atumũkire mĩario ya kuga atĩ ambunge amwe makoragwo mahana oro tũgege. No ndeto ĩno nĩ ta mamĩkĩrĩte mũkonde o ene, tondũ thĩinĩ tuoe mũhiano wa gĩcigo kana kaũntĩ ya Kiambu, atongoria anini mũno magĩtongorio nĩ Gathoni wa Mũcomba, oho mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Juja ũgwĩtwo Koimbũri, nĩ amwe gatagatĩ ka arĩa marareganire na ndereti ĩno ya kũhagũra ũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, ĩndĩ angĩ magĩtongorio nĩ Kimani wa Ichung'wa ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrumia mũnini wa president na gũkorwo agĩthing'ĩrĩria ambunge arĩa angĩ makorwo makĩhagũra mũnini wa president. Maronekire o marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthing'ĩrĩria akorwo akĩhagũrwo. Kwa mũhiano, women rep wa kaũntĩ ya Kiambu Mheshimiwa Anne wa Mũratha nĩ ũmwe wa aheshimiwa arĩa ona ndereti ona ĩmwe ya mbunge matarĩ marehe thĩinĩ wa mbunge ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria ĩteithie mũikari wa Kiambu na makĩria ma mũno ona ĩteithie mũikari wa bũrũri wa Kenya. Nĩ maume marute ndereti iria manaruta thĩinĩ wa mbunge. Hihi atongoria aya ona nĩ maragia mbunge-inĩ? Anja ĩho nĩ aca. Mheshimiwa Anne wa Mũratha augĩte nĩ akũruta ndereti ĩgiĩ mental health, ĩrĩa yauma ndĩrĩ yauma. No ndereti ĩgiĩ kũhagũra mũnini wa president, korwo ambunge othe no mekĩrĩre maendeleo, no mekĩrĩre ũthii wa na mbere kũrĩ ũrĩa marekĩrĩra ũndũ wĩgiĩ kũhagũra mũnini wa president, hihi maendeleo mangĩhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Mũnini wa president akĩaria kũrĩa mbunge mũthenya wa ira agĩtetera, araugire gũtirĩ mũmbunge ũbatiĩ kuga atĩ nĩ amũimĩte maendeleo, kuona lobbying ĩgiĩ maendeleo ĩkoragwo ĩkĩrutwo thĩinĩ wa mbunge, na koguo ũcio nĩ wĩra wa mũmbunge o wothe gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩ-lobby itũra rĩake rĩkorwo rĩkĩheo maendeleo, hatarĩ gũthing'ĩrĩria atĩ hena mũndũ ũrauga gĩcigo ng'ania gĩtikaheo maendeleo. No tũgũthiĩ na kũmamũrĩka. Gũkũ nĩ kwa Baratha TV, njĩtagwo Njũgũna wa Chege.